Ino niyo mbica ya muhatikano munene Gicuwa-ini kia mirigo mwena wa Mombatha iria gugutunga wa kinya undu uria ucungagiriria wigucia munene hari uheani wa motungata. Indikiriro giki riu no tuge ni gikinyumuthia kurumirira wararamia wa depot nene ya mirigo mwena wa Embakasi na iria ratanyo kurehe kihonia hari thina uyu kuona riu mirigo iri ikoragwo ikirehwo imwe kwa imwe kuma Mombatha nginya thiini wa depot ino kuhetukira mugithi mweru wa murigo uria urihuthagira reri njeru ya kiriu ya SGR. Atanas Maina ni murugamiriri munene wa ruhonge rwa reri guku bururi-ini. Ithuĩ mirigo itu riu containers irio yagwo kuma port line itu ithite nginya port cio kuma port igatwarwo marshalling area itu irigania na port tugaform mugithi hau mugithi ucio koya mirigo yo ukamiambatia nginya hau gwitagwo inland container depot yakinya haha igastakwo tena wonete haha customer okakoera murigo wake haha. Mundu wina murigo wa futi 20 aribataranagia kuriha gatagati ga ciringi 25,000 nginya ciringi 50,000 gukiringithanio na muigana wa gatagati ga ciringi 85,000 nginya ciringi 90,000 iria ikoragwo ikirihio ni maturera. Akorwo ni mukurima uri Kirinyaga kahua gake agigatwara Mombatha ukaiguaga ararihio mbeca nyingi muno tondu wa marori macio marathie na ku akoragwo cost nene muno ya barabara-ini tondu barabara ni kuri maundu maingi muno matumaga ngari cikare barabara itari cia kinya Mombatha akwe kwagirire ni gukinya kuhuthira thiku 2 ikahuthira thiku 3 nayo ni cost. Aria nao marikoragwo makiingiria mirigo kuma nja ya bururi ni marikoragwo makiheo discount ya gatagati ga gicunji gia 5 nginya 20 hari igana kuringana na muigana wa mirigo. Ku capacity itu ni nene muno twivangite no twambiririe na migithi ta ina no demand ngithi kiongererekaga riu no tuhote cooperate migithi 13 muthenya. Depot ino irekirwo expansion nene ta riu ku haha uguo turungie nawe guku gutirari gwitu guku ni thirikari iragurire eka 7 kuma konere hari arongerera eka 7 ira create ya disiro na guku turugamite na niguo gutigirira uhuthu wa murutire wa wira ni wakinyanirio. Motungata mothe ma ruhonge rwa ungania wa magoti nimo KRA, ruhonge rwa poti KPA hamwe na ruhonge rwa guthurima wagiriru wa indo KBS marikoragwo makiheanwo rungu rwa iburi rimwe kwa ihinda ria mathaa 6 tu. I will hold you, Commissioner General of KRA, to your word that containers that will land here will be cleared within 6 hours. Mimi nagojea sana kuona hiyo ikifanyika. Tafarira eno ni imwe ya iria iri muoroto-ini wa thirikari ya Jubilee hari kuhuthia murutire wa biacara itemire ria guteithia a Kenya kirathi gia thi hari kuhota gwiturira mieke ya mawira. Mehaririria magukorwo bururi ukiamukira mugithi wa murigo uria wirigirirwo gukorwo ukirugurio mweri-ini wa Januari mwaka twerekeire ni marikiriru na riu guku thiini wa depot ya Embakasi ni kurikitie gukorwo kuguritwo crane 4 iria cirikoragwo cina wigiririki wa gukorwo igifokera na gufokora mirigo na imwe yayo ikoretwo iguritwo na muigana wa ciringi milioni 300 na niguo gutigirira ati wonjoria guku bururi-ini ni wathie na mbere na kwihanda. Muigai wa Gathungo, Kameme TV wonjoria kuma depot-ini ya mirigo mwena wa Embakasi guku mucii wa Nairobi.